na thayo wa Ngai ni njũĩ nĩ watinda na gĩkeno kĩa Mwathani na nĩ njũĩ nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ithe wa muoyo, na niĩ nĩ ndatinda na thayũ na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai witũ na ndatinda amenyereirwo nĩ Ngai ndĩ na thayũ na gĩkeno gĩa kũmenya Jesu Kristo nĩ ahonoketie na akamenyerera. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega wĩ ũrĩ mwena wa YouTube, wĩ ũrĩ mwena wa Facebook fan page yakwa, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atwĩhokera ngũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwainĩ, ngũkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩtĩkĩrĩtie na agatwĩhokera na atwĩhokeire niĩ nawe, agatwĩhokera twarĩrie ũndũ ũyũ kana ũhoro ũyũ mwena-inĩ wa fan page na agatwĩhokera mwena-inĩ wa YouTube na ngetĩkia rĩera rĩrĩ nĩ rĩrakinyia ũhoro ũrĩa rĩagĩrĩire. Gatarũ gaka nĩ karakinyia ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa kagĩrĩire, na tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai, Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na nĩ njũĩ wĩna gĩkeno kĩa Ngai na wĩna ngwatanĩro njega na Ngai we Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngoiga mwĩ karibu sana na mũigua mũiganĩire. Ngakaribisha andũ othe arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa marĩ mwena-inĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ mwena-inĩ wa bũrũri witũ wa Kenya twendete mũno. Ndamwĩra karibu sana na ndamwĩra Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ na thayũ wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na inyuĩ na hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na inyuĩ, tũgĩtwarana na inyuĩ hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩrute na tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu na wĩ mwana mũnyinyi, wĩ mũrathime na wĩ guoko-inĩ kwa Jesu witũ, wĩ guoko-inĩ kwa mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, na wĩ ũhotani-inĩ ũrĩa ũtũrĩte ũhotanĩtwo kuma rĩrĩa thĩ ĩno yombirwo. Jesu witũ ndarĩ atorio, Ngai witũ ndarĩ atorio, ona ndarĩ ahotwo. Ũguo wĩ ũhotani-inĩ na nĩ wega wĩre ũcio ũngĩ mwĩ nake karibu. Ũcio taingĩrĩte mũringaringi ũmũhũre thimũ kana ũmwĩre karibu sana, no mwĩre aingĩre ũhotani-inĩ ũrĩa ũtahotagwo. Na Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa kũigua rwĩmbo, kũina rwĩmbo, tũgoce hamwe. Nĩgetha twagoca hamwe njoke hoithie na twahoya tũcoke tũingĩre maũndũ-inĩ marĩa mangĩ Roho wa Ngai egũtũteithia nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Nĩ ndĩramenya andũ aingĩ nĩ metereire kũigua, andũ aingĩ nĩ metereire gũthikĩrĩria, na nĩ njũĩ andũ no metereire kuona. Nĩ ũkuona na nĩ ũkũigua na nĩ ũkũnyita na nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũkuohoka, nĩ ũkuohorwo ona nĩ ũkuohorana. Moko maku megũkinyio lebo nĩ Ngai ya kũhota kuohora arĩa mohetwo. Rũrĩmĩ rwaku rũgũkinyio lebo nĩ Ngai ya kũhota kwaria kiugo kĩa Ngai na gĩkaiguĩka. Rũrĩmĩ rũu rũgakũma ndaimono na ikaigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magũrũ maku nĩ ndĩramenya Ngai nĩ ekũmehokera gũthiaga itindo-inĩ iria ciagĩrĩire, no ti gũthiaga nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire. Ũgathiaga itindo-inĩ cia kũgocithia Ngai, itindo-inĩ cia kwambararithia Ngai wa Isiraeli, itindo-inĩ cia kwambararĩria Ngai witũ ũrĩa twendete na twaragia ũhoro wake mũno. Magũrũ maku nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmendithia gũthiĩ nyũmba-inĩ yake, gũthiĩ kĩgongona-inĩ gĩake, gũkorwo ũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ ta ũrĩa Mũthamaki Daudi akenire akiuga atĩ we nĩ akenire mũno rĩrĩa mamwĩrire mathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũguo ũngĩona mũndũ ũragwĩta nĩgetha mũingĩre nyũmba-inĩ ya Ngai, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwainĩ, ũcio nĩ mũndũ ũkwendete. Tondũ andũ a mwena ũrĩa ũngĩ Akalidei moragio ngĩkuĩte nĩgetha makwage, moragia mathiko maku nĩ marĩ, no mere nĩ ũgũtũra muoyo na wĩ gũkũ ũmũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ ũgĩthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai, ũgĩkaga ũrĩa Ngai witũ arenda, ũkĩhotanagĩrwo nĩ Ngai na ũgĩtwaranaga na Ngai mahinda marĩ mothe. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, na ingĩrĩkia rwĩmbo rũrũ rũngĩthira ũkorwo ũhũrĩte thimũ 0799 211 211. Ngai akũrathime mũno. Ũkorwo ũhũrĩte thimũ na ũkorwo wĩharĩirie kũhoithia, nĩ ũkũhoithia hatirĩ na thĩna. Wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi wake, wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani wake. Karibuni sana.
njagĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo. Kiugo kĩa Ngai kũgerera rwĩmbo-inĩ kĩroiga atĩ agĩtuo gĩtina kĩega agĩtuo gĩtina gĩtheru. Ona ithuĩ no tũtuĩke gĩtina kĩega na gĩtheru na kĩrũmu wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai kwarĩrĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai witũ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na ngetĩkia hinya na ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Ngai na nĩ mwatinda ũtugi-inĩ wa Ngai. Ngai amũtũrie wega-inĩ wake, na Ngai amũtigithũkanie na ũru wothe ũrĩa ũngĩbangwo nĩ ndaimono ũtukũ wa ũmũthĩ, na kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Nĩ njarĩtie mũno ũmũthĩ nĩkĩo ndĩraiguĩka mĩgambo ĩyo nĩ mĩthiru mũno, no Ngai witũ no mwĩhokeku, na tondũ mũmero ndũkĩũrĩte rĩ, no ndĩretĩkia no ũkũnjigua na no ũgũthikĩrĩria wega. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ no njarĩtie na andũ, na nĩngenete mũno nĩ tondũ andũ nĩ metĩkĩrĩte kwaria na andũ nĩ metĩkĩrĩte kuga, na ũmũthĩ ndinahe rũgano rwa kũmakia mũno, no nĩ heirwo rũgano rwa mbũri ĩthĩnjĩirwo mũgũnda kĩanda kwa mũndũ nĩ tondũ mena cira wa mũgũnda, na cira ũcio wa mũgũnda mũtumia ũyũ anga atumia nĩo mena mathĩna maingĩ, ndaramenyete mũthuriwe nĩ wa mĩtugo ĩyo onake. Rĩu arakĩmwĩra rĩu ũtukũ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa igĩrĩ nĩguo arathĩnjithagio mbũri, akĩrwo nona mũgũnda ũrĩa ndĩrenda tũũtunyane na ũke moko-inĩ maitũ, na rĩu tũtunyanaga na thakame indo, tũtitunyanaga ũguo moko matheri. Nĩ maũndũ maritũ mũno na no maũndũ me magigi. Mũtumia ndarĩ ona mũndũ agĩgĩthĩnja mbũri akĩrĩ wiki, na akĩmwĩra hihi nĩ ũngĩetha mũndũ, akĩrwo maũndũ mangĩ mekagwo nĩgetha hihi mũndũ akĩakirĩtie wiki, na akĩra mũtumia gũtikĩrĩ thiru ya andũ erĩ, na mbũri ĩgĩgĩthĩnjwo, na mũtumia nĩ etĩkĩrire kũnyitanĩra na mũthuri nĩguo kũnjĩraga. Niĩ nĩ ndamũnyitĩire magũrũ, ndikĩũĩ kana nĩ mambere ndanyitĩra kana no ekũnjĩra nĩ maya makuhĩrĩirie mũtwe, ũgakĩmenya nĩ mambere. Macio nĩ ndanyitire na akĩng'eya mbũri agĩkĩra thakame mũkebe-inĩ na magĩthiĩ nayo, na mathiĩ nayo magĩgĩita mũbutĩti-inĩ, mũthuri agĩkiuga maũndũ marĩa akiugaga, tatho gĩgĩitwo kũu, nyama itiakuirwo cigĩthikwo kũu hakuhĩ na rũĩ, ona ciacokaga thutha wa thikũ cigana ona ngui cia itũra rĩu ikĩgomana ciothe, igĩkĩrana harĩa hena kĩrugũ, mbũri ĩkĩũrĩra ũguo na ĩgĩthikwo ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ kũndũ gũkũ kũrekwo maũndũ maya mothe, ũririkane ti kwa mũndũ ũrĩrĩ, nĩ gwa gĩkũyũ gitũ, tondũ gĩkũyũ gitũ nĩ kĩhokete mĩhianano mũno. Rĩu ũmũthĩ rũu no ruo ruma rũgano rũrĩa ruma rũritũ mũno, na no tũkĩhoire no tũkĩaririe, na njĩra nĩ agĩkenete mũno tondũ we aciragia nĩ mũthuri arateithia, na onake akĩigua mũgũnda nĩ ũgũgĩũka moko-inĩ mao rĩ, na nĩwe ũrĩtuaga macani ma mathai-inĩ rũu macio maracirĩrwo rĩ, onake agĩkaiya nanga hau nĩ hega, kwanja macani macio na nĩguo mena bonathi nyingĩ rĩ, tondũ ekũnjĩraga mathai-inĩ wake nĩ oyaga hakuhĩ mirioni 1 cia macani bonathi, ũguo nĩ mũndũ wĩna macani maingĩ, na rĩu mũgũnda ũcio ũgagĩkorwo wĩna cira tondũ nĩ atumia erĩ a mũthuri ũmwe, no mũtumia ũmwe agagĩkorwo ndakĩrĩ na tũhĩĩ, gũkũ nĩkuo kwĩna kahĩĩ, no nĩ karogi, nĩ kahana karogi nguno, nĩ tũhĩĩ tũrĩa tũrogi, na nĩ mũthuri wĩna mĩaka 52, akĩmwĩra rĩu airĩtu acio matiĩgaya mũgũnda ũcio wa ithe. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũrũĩrĩra na tũhotanĩre, na nĩ wega nĩ njũĩ nawe nĩ watinda na thayũ, na ndũngĩaga kaũndũ ũiguĩte, na ndũngĩaga kaũndũ wonete, na nĩ wega ũkandĩke kana ũnyandĩkĩre inbox-inĩ nĩgetha Ngai witũ atũteithie mũno mũno, na nĩ wega kwaria maũndũ maya nĩgetha makorwo marĩ ũteithio na makorwo marĩ ũhotani gatagatĩ-inĩ kwa ũrutani ũrĩa twĩnaguo. No harĩ airĩtu erĩ kana atumia erĩ makĩnjĩra matiramenyete ũhoro ũcio, nĩ marakoretwo makĩgiĩka nĩ ũhoro ũcio, no mwanjĩrire ũhoro ũcio thĩinĩ wa itũra rĩa Dubai, no ngĩanjĩra arĩ itũra-inĩ rĩa kũndũ gwĩtagwo Qatar. Nĩ ndiramenyete ũndũ ũcio, no nĩ ndĩrakoretwo ngĩgiĩka ngoragia atĩrĩrĩ, kaĩ niĩ tarĩ o niĩ thĩnaga, na niĩ no niĩ tondũ thiaga mahoya rĩ, no tarĩ o niĩ thĩnaga, tondũ no niĩ thikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai rĩ, tarĩ kĩĩ kĩratũma niĩ no niĩ ndĩragerera maũndũ-inĩ maritũ. Na akanjĩra nĩ kũng'ũrĩka ng'ũrĩkĩte mũno
undu ucio ni uramuhoreririe muno nginya kundu arakinyirirwo ni kuigua riu nie uyu Ngai ndikwenda guthikiriria uhoro wake na ngakena muno tondu andu ni maraharia na andu ni maroiga no ndiretagirira respond ya andu uguo uria eroka na uria hana na ndiretagirira andu manjira mathina mao ma thiini muno no ningi ni tondu worutani uria roho wa Ngai arekereirie makona reke twarie reke tuge na riu gutiri undu ugucenjia na andu ni marathi makaruta magongona macio na makerwo mongerere atumia na makerwo maundu maria mangi megugika no Ngai witu no mwihokeku tondu urutani utoimanite na kuri Ngai ni uguthira na ni ukuninwo na ikuo cia mithemba mingi nikio ndakurire ikuo ni ihinguriirwo no ihinguriirwo andu maga kugaruruka na maga gutungata Ngai tondu andu ni matwikite andu akwambararia mihianano na mutumia mwe ni akunjuragia gitumi kiria gitumaga arote na iroto cia andu akuo tondu ni cia turaga aragia nacio na ndamwira gatagati-ini ka wathani uria wikuo matura-ini magongona maria mararutwo ni makwarahura andu aria makuire uguo kungiaga mundu wa Ngai arugame itura-ini oige ni ndakomia andu aria othe ndakomia maroho ma andu othe makuire thiini wa itura riri ni undu wa kugitira kanitha wa Ngai tondu ungika uguo no ngirugama na authority mundu wina authority ya Ngai ungika uguo no teithio ni Ngai muno uhoro wa gukomia mahinya macio mothe uhoro wa gukomia maroho macio mothe andu ni mariaga kindu gia kwarahura ona Samuel arahukira ni tondu wa mutumia uria mundu mugo no kirokire akiribuke Saul akimuria mukungia niki mukunjarahura niki ona riria thiite okiri-ini ona riria hurukite na maitha maitu na riria hurukite kuria maitha maitu makomaga Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhotanira maundu-ini mothe uguo ni tukugia na undu na ngagoca Ngai muno na ngaririkana kwi hindi imwe wathire kurutwo igongona ni mutungatiri umwe munene muno wa Naikuru agithie kurutira mubunge umwe wa Kirinyaga akimuhingica muno akimuhingica ihingica riari riuru muno na riria mubunge ucio okire kigongona-ini akinjira niiri ona ndirona ningakihota kundu kuna nituthiite Kirinyaga nituthiite kuna ndirona ningahota tondu mundu uria unyitite guoko ni mundu wina hinya muno kiugo-ini kia Ngai na ni andutithitie magongona mothe maria magiriire kurutwo tondu mathire utuku o itura rimwe bururi-ini uyu witu wa Kenya na magithiruka bururi wothe wa Kenya kuria mahotithirio na Ngai witu arotuteithia muno atungatiri tutige kuhinga nginya na ateti aitu reke maheo uhoro uria wi wa ma reke maririo kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai gutiri daimono gitangihoreria gutiri roho gitangikiria kiugo kia Ngai gutiri mundu gitangiruta thiini wa ritwa ria Jesu kiugo kia Ngai ni giteagwo nginya ni athamaki ni giteagwo nginya ni anene ni giteagwo ni andu a mithemba yothe akimwira riu itura riria urathana ri na riria urenda gugithurwo gugituika governor kana MP kana senator ri tukurithiururuka utuku twakinya haria andu shopping center ri tukaruta iratu na ni MP na mutungatiri na ni mutungatiri yuwaine magagithie riu ni rugano ngioi riu na ndirabatara kwirwo ni mundu tondu ni mwenewe wa ejiriire magagithie riu ni magagithire handu gutiri andu kundu gukiagaga riri aira maundu makiuga atiri andu maroka makarugamia ngari igiri haha ri tukona mainamirira kuruta iratu magakinyanga guku thi magathie mairithia no macoka magoka magituaga matate ni kwigwatira itura ritigwatagirwo uguo atungatiri mekwenda mamenye muno horo wa murutira wa magongona na matige kuhingica ona ateti aitu na matige kuhingica ona atongoria aitu tondu ona utongoria ucio wao ndungiheanwo iguru riao utaheanirwo iguru ni Ngai uguo niguo Pilato erirwo ni Jesu Kristo mahinda maria Pilato erire Jesu Kristo atiriri ati we niwe muthamaki wa Yahudi Jesu agikira we niwe muthamaki wa Yahudi ndukwaria Pilato akimuria ndukwaria akimwira kotoi nie ndina hinya Pilato akigutha githuri kotoi nie ndina hinya njuge wohoro ndenda wone hinya uria ukoragwo na andu athi matekumenya hinya ucio kuria umite no Jesu nioi thiri ciothe akimwira ndungiri naguo na ndungiri na hinya na ndungiri na wathani ucio tigohereirwo iguru uguo ri ona utongoria uyu atongoria itu menaguo uri wa MCA uri wa mutongoria mu MP mu senator
bunge andu acio the nginya governors uthamaki ucio heanirwo iguru ona okorwo no kuri magerete njira ingiri Ngai witu ri ni arekaga maikarire hau nigetha egocithie na nigetha onanie hinya wake. Ngai witu ni mwihokeku muno no Ngai witu ni mutugi. Riu magigithiururuka ni makorirwo ni andu makimenya ni tukwenda kumenya andu aya ni riria makorire mutungatiri mamakire na magiconoka muno makiuga mathaa maya mathaa mugwanja ri guku gwitu itura riri ritu towe ni manaitira na makoragwo kuo makiheo mbeca nyingi muno matikoige no mundu ucio agwire na akiongererwo kugwa na nderigite kugwa guo. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhotanira muno ni agicokiria gioka kuria jetha-ini agikinjira ni ona riu ni ona kambeni kaingi gika ndigithie kuhoya kura riu ni hurukite ugu ona ndenda guthie Mombasa gwithambagira kahora kahora tondu magongona maria turutite na ng'ania ni maingi. Ngai witu arotuteithia muno ngimwira mwagwire o hindi iyo niguo wehereirio thamaki hindi iyo niguo wehereire giti hindi iyo niguo wehereire utongoria-ini tondu ni wahingicirwo akijira ucio ni mundu wi hinya ni mundu very prominent uthamaki-ini wa Ngai na ni andu aria ahe ipawa ngimwira ni sawa eterera wona ona kura 20 ri ona ndakuhe nyingi wina ciana cigana ndina twana twiri na matioete kura mutumia ithindakire nayo maciarito maraigana kwa watumia tiothe magakuhe wakinyia twendi ugoka ungeithie na nitugakionana noguo gwagithire. Ngai witu arotuteithia muno ni tondu turaria maundu maya ni tondu andu ni moragia andu aria aganu marekagwo magacira niki na mature muoyo niki na andu ni meyuritie ciuria icio na andu ni marathumbukite ni ndireciiritie andu ni marathumbukite uguo ona atongoria no mathumbukite atongoria no mathumbukite andu othe athi ni mathumbukite no anja ikiugo-ini kia Ngai na nima warora nawe ni roraga ukona andu acio ni magacira ukona andu acio ni mathie na mbere muno ukona andu acio marambiririo ndu na strain wa urathio thiete uguo ta mwaki wa nyeki. Ngai witu arotuteithia muno na arotwika maundu manene tondu ona atongoria ni mathia kwihoka ngai cia mihianano ni mehokaga ahunjia na tondu matiui gukurana mundu wi maguta-ini ma Ngai muno na mundu maroraga crowd makamenya hi marora makarora makona atiriri koguo reke ngikwire Ngai uria wi kuu ni Ngai munene na niguo ndirarega tondu ndu ucio ri uheanirwo iguru no ukorwo ndu ucio nduragocithia Ngai na no ukorwo nduriho Ngai ndariho Ngai ni na ithio na Saul tokire ndi arithagia no Ngai ni amutwite akoima kanwa-ini gake. Ngai arotuteithia muno na Ngai arotwika maundu mega na Ngai arotuhotanira muno maundu-ini mothe na riri ni ihinda rikinyite ria kunyitirira nginya tunua twa teti aitu ni ihinda rikinyite ria kunyitirira nginya atongoria aitu gucokaniriria na kuregana na kumera magie na icokia ihoreru riria ndamuthomeire uhoro wa thiini wa Thimo 15 nigetha no ndu ucio ni ucokerirwo no mutongoria mwanjira kiugo kiu kia mutonyire akigwa ni anyiha muno na akiuga ndoi ndamenyete ni abati gukona icokia ihoreru na tondu nake ni arithagio ni Ngai na ni atwiragia kirira hari Ngai kiona ni ma nie ni ndigiaga na icokia ihoreru uguo ugiciria mugambo ngiciria ni hakwa ta bishop githire ngiciria ati mugambo ndurakinyirira andu makite muno ni urakinyirira andu a Ngai na andu a Ngai ni maraigwa na magakinyitana maundu maingi magagikorwo mari kuo na undu meirwo message ithatu ihanaine cia mutumia umwe nake wina peti yake ya nyoka gatumirwo ni andu atatu different na undu ucio ngakiwikira mikonde aigite nyoka gwake amirugagira matumbi rucini na wathii-ini wa kuhinguragira wone eta pet na ni bururi wa Ruraya tiguku no ni Mugikuyu etagwo nyina wa Wanjiru nyina wa Kamau nyina wa Kimani nyina wa Wanjugu ngwiciria ni waigua ni andu ariku. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotwika maundu manene ndirenda twambe tuingire mahoya-ini ndiraririkania niki ti wanju tutihoete atatu Jehova ni uhoro uyu ni urituhire Ngai witu arotuteithia na nyi mutihurite thimu 0799211211 na nituinite rwimbo nigetha tuhoe no ni wega ni tondu wa kundirikania tondu Ngai witu ni mwihokeku rekei tuhoe. Ngai thayo ni waku na gikeno ni giaku ni thengio ni tondu wa ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu ndakuhoya maikaragie no mamenyagirire na twetigithukanitie no hoi wothe wa saitani tugetigithukania no hoi wothe wa daimono
tutikwiriria gatagata-ini ka andu aria mari na indo, tutikumeririria, tukwiriria ritwa riaku ni tondu ni itheru na ni riri hinya, twiriririe kiugo giaku ni tondu giticenjagia kana gikagaruruka, na tumenye uria urenda tuikare na tutaukwo niwe ni tondu we niwe Ngai witu. Ni thengiu ni tondu wa urutani uyu wikirite rurimi-ini rwakwa, ndingihota kuwaria utaurekereirie kuma giti-ini gia uthingu na utheru, utauheaneire iguru. Ni thengiu ni tondu wa utungata uria uhete wa ndungata na ngombo ya wira waku, ukandua muthinjiri Ngai munene thiini wa kigongona gia Theophilus Church. Ni thengiu ni tondu wa utungata uyu, ndingiri na giti kiu na ndingiri na muthigi uyu wa kureithia andu aku utaheaneire iguru. Ni thengiu na ndakwenyihiria tondu maundu mothe maheanagirwo giti-ini giaku gia uthingu na gia utheru. Ritwa riaku rirotugira muthamaki, ritwa riaku rironeneha. We Ngai uyu ni tha, we Ngai uyu ni utugi ni ndakunenehia. Ndatheria studio na thakame ya Jesu Kristo e moko-ini maku, kigongona-ini giki kia mahoya ma hwaini twi moko-ini maku. Ni thengiu ni tondu wa ndungata ici ni turunganaga nacio, ona ucio wahuthira wa matutihoete, no Ngai kigongona kia matu-ini twi moko-ini maku. Ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni wega kunyitanirira mundu na uria ungi, ni wega Ngai kigongona kia makuhumba na njaga na kuhumba na nguo, ni tondu ni uri tha. Ritwa riaku rirotugira muno maundu mothe maria tukwaria, tondu ni turi na ruo na maundu maya Mwathani maria andu aku makiririirie ihinda iraihu. Jehova, na ni wanjirire ni ukuhithuria maundu mahithe nigetha andu aya maigue na matu mawa aria ukwenda maigue, na aria uthurite no kamura kigongona-ini giki kia mahoya ma hwaini maigua mamenye. No kinjira thiini wa andu aya Mwathani kuri na andu ukuhuthira na kuri na andu ukuruta wira nao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndiamenyete ni kirathi mari, ndiamenyete ni thukuru mari. Hindi ya graduate ya kinya Mwathani, na hindi ya kumatuma ya kinya, nie ndikorio thakame yao. Ngai kigongona kia matu-ini hinya no nenene waku no torania ni waku. He roho wa ugi na uhe roho wa umenyo, na uhithe guoko-ini gwaku haria itangikinyirika ni ithe witu mucukani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ni tondu wa tha ciaku twi moko-ini maku, twi guoko-ini gwaku, twi moko-ini maku Mwathani. Turiithie tutungate no tumenyerere. Ni thengiu ni tondu ni uguritie maundu me thiini muno, no gatuma ndaukwo, no gatuma andu aya aku mataukwo. Athuri aya ni mataukitwo ni kiugo giaku, atumia ni mataukitwo ni maundu maria daimono ihithite. Athuri na atumia na kana iritu na ciana cia ngenge ni mataukitwo. Riu huthira andu aku na njira iria kuona ni yagiriire Ngai. Tuhuthire tu ni tondu ni uri tha, tutithukanie na maroho mothe ma waganu. Ni njui twanaigiririrwo igenyo nditu, twanerwo maundu maingi, twanahurithanio na arata, twanahurithanio na atumia na athuri aitu, no Ngai wanarugama na micii itu ni tondu witagwo Ngai. Ngai kigongona kia mathu cianeririria tuhuke tuthire, no nawe wanaturirukia ni tondu ni uri hinya. Ritwa riaku rirotugira. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ni tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi, ndahitha ndungata ici thakame-ini ya Jesu Kristo, na ndaregana na maroho mothe ma kwirihiria, maroho mothe maku makusimu, miguu yothe ngikio ni tondu wa andu aya, ni tondu wa kigongona giki, ona ni tondu wakwa na ni tondu wa mutumia wakwa na family yakwa na aria othe turaruta wira nao. Ndaregana nayo thiini wa ritwa ria Jesu, na tondu Ngai wi hinya, reke hinya waku wonekane. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu tohona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwimbo Jacob ngombo ya Ngai nigetha tucoke tuthie na mbere na hau hangi. Na ni wega ni tondu ni wega ni mwaragia uguo ndukaigue wina thina kurunga, ni tondu Ngai witu ni mwihokeku. Mwathani Jesu, oh, kenani uyo
agerio na akahotana nĩ wega nĩ ndakena mũno na Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega nĩ wega nĩ tondũ ũcio wandirikania tutinahoya Ngai akũrathime mũno na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na twĩranaga gũkũ gũtirĩ mũnene bata witũ nĩ kũrũngana mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũkarũngana na tũkahumbĩrana nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na nĩ tũthiĩte tũkĩgimaraga kĩroho na tũgathiĩ twa Ngai witũ atũhete roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na Ngai witũ no egũthiĩ na mbere atũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe nĩ kwaria twaririe mũno maũndũ mangĩ ũtangĩmaria ndũngĩigua mathira ũguo rĩngĩ nĩkĩona rĩngĩ tũkaria mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũiguire nĩgetha nawe makweherera nawe ũkue kamũrigo kanini gakũndeithia rĩrĩ kũrũgama mwanya-inĩ Ngai witũ arokĩgocwo mũno twĩ mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo fan page ngwendaga tũthome ndũmĩrĩri tũigue ũrĩa itũkinyĩrĩire na Ngai witũ nĩndĩramenya no egwĩka maũndũ mega motugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twambĩrĩrie harĩa ha mũndũ ũgwĩtwo atĩa Esther Waiganjo nĩ ndakuona ũkiuga amen Ngai akũrathime Emily nĩ ndakuona ũkiuga amen Lususeli Kariuki nĩ ndakuona ũkiuga amen Lucy Muthama nĩ ndakuona Susan Muiruri nĩ ndakuona Abigail nĩ ndakuona na wahota kũhũrĩra thimũ twarĩkia immediately thaa ithatũ tũkĩrĩkia ũguo thaa ithatũ na ndagĩka ithano ũhũrĩre tondũ mũthĩ harĩa thire nĩ tũingĩhirie maũndũ mũno na ndona tũtihota kwaria wega na nĩnyendaga kwaria na mũndũ ndĩmũthikĩrĩirie wega itegũkũhĩka Ngai witũ no mwĩhokeku Charity M nĩ ndakuona Ngai akũrathime ũkiuga amen Virginia Wamanjĩ nĩ ndakuona ũkiuga amen Keti Wanjĩ ũkiuga amen Rose Rosa nĩ ndakuona ũkiuga amen Jennifer Gĩkonyo Ngai akũrathime mũno Peris Kĩrũkũ nĩ ndakuona Pato Njoge ũkiuga amen ndakuona George Kelly nĩ ndakuona Melisiko nĩ ndakuona Ngai akũrathime Priska Muthoni nĩ ndakuona David Gatei nĩ ndakuona Siku Njoroge nĩ ndakuona Jacinta Wangũi nĩ ndakuona John Watabuk nĩ ndakuona Ajineta Mburu nĩ ndakuona Ngai akũrathime Beatrice Mukaria nĩ ndakuona Janice Kamau nĩ ndakuona Lecho Itate nĩ ndakuona Ngai akũrathime Beatrice Mukaria Emily gũkũ nĩ mũciĩ amen mwĩre gũkũ nĩ mũciĩ na Ngai amũrathime mũno na nĩ wega mũlaiki page ĩyo mwĩre arata mũlaiki page ĩyo na mũririkane tu nginya gũsubscribe YouTube yakwa Bishop John Gĩthiri na ũkaheana kũrĩ ũgashare na arata ũgeka atĩa na nĩgetha na makamenyithagio rĩrĩa ndĩraingĩra kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube kana rĩrĩa tũrathiĩ live Esther Mbuthia nĩ ndakuona Ngai akũrathime Sikuakuria amen replying to Beatrice Emily gũkũ tũtigũcoka gũtĩra mwĩ karibu sana nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai Ngai witũ akũrathime Siku Njoroge akoiga haleluya Virginia Wamanjĩ haleluya nĩ ndona no maracokanĩria Beatrice na mũndũ ũgwĩtwo kiuga karibu sana nĩ mũgũthoma maingĩ coka nĩ mũgũthoma maingĩ na mũrathimwo nĩ wega mũno Beatrice akĩra Keti Wanjĩ na arĩa angĩ Ngai amũrathime mũno mamake Jimmy nimekuona katika jina la Yesu Kristo ubarikiwe sana Siku Njoroge nimekuona ubarikiwe sana Sela Ngai akũrathime mũno Keti Wanjĩ nĩ ndakuona Ngai akũrathime Dan Wamcha nĩ ndakuona haleluya Ngai akũrathime mũno Emily and Joseph Ngai akũrathime Teslecha Jesu wa kumio kanitha wa Theophilus Church Online ndatinda wega na ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa kũngitĩra ona kũhotanĩra wĩra ũrĩa ndatinda ngĩruta arogocwo Ngai witũ arogocwo mũno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na Ngai akũrathime Damaresi Njeri ũkoiga amen Janice Kamau ũkoiga gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana amen Gracious Gift Wambui JP amen and amen in Jesus mighty name amen Ngai akũrathime mũno Keti Wanjĩ no gũcokanĩria hau Ngai amũrathime Siku Njoroge haleluya amen Betty Moas good evening all and Bishop nimechelewa mumefika wapi please no tuthiĩte wega na ndĩraririe ũhoro wa icokia ihũrĩru ndũgakũme mũndũ ũcio mwĩre nĩ hĩndĩ twambĩrĩria nĩ tũhoete na nĩ twarĩtie maũndũ maigana ũna Ngai witũ nĩ wega tũtĩm nginya rũrĩmĩ rwitũ ona ũgĩcokeria your friend hau na ũkamwĩra wega ndũkamake nĩ wacererwo karibu sana na githĩ mũgĩkũyũ ndoigire gũcererwo ti gũtĩra Ngai witũ akũrathime mũno tondũ na wacererwo nĩ wakinya na no tũthiĩte wega na no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũthoma Jeremia 12 nginya harĩa tũrakinyirie na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũhotanĩra kamũra-inĩ ga gatandatũ
Bwana asifiwe. Siku njoroge Ngai akũrathime. Mũndũ gwĩtwo Betimo siku njoroge Ngai akũrathime. Abigail hallelujah. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Mũrico Mĩrĩ ndakuona, Priska Muthoni ndakuona, Lucy Muthama nĩ ndakuona, Tabitha Mũriũki nĩ ndakuona. Glory to God for the powerful teaching, Bishop, and the listeners. Amen. Ngai witũ aroheo ũgooci, ngumo na ũgooci icokerere Ngai. Nĩangĩkorwo nĩ powerful, reke ĩkorwo ĩrĩ teaching nĩ powerful, reke ĩkũrute na ĩkũrute ũkombo-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatinga gatitigaga andũ ndoro, gatitigaga ngari iria ingĩ ndoro-inĩ, tondũ nĩ powerful gũkĩra ngari iria ingĩ. Na nyonaga kĩndũ gĩgwĩtwo thima moto, na thima moto ĩngĩũka ĩkore kũrĩa kwĩna mwaki, ndiendaga kũmenya mwaki ũgũkocetwo nĩkĩ, na ndiendaga kũmenya mwaki ũcio kumĩte kũ, kana nĩ thitima, kana nĩ kando, kana nĩ thitobu, kana nĩ gasi, ũkaga yambĩtie kũhoria mwaki. Ndiũragia atĩrĩrĩ, we tambai mũtwĩre atĩrĩrĩ, mwaki ũyũ umire kũ? To no kũhĩa kũrehe moka mambĩtie kũhoria maragie thutha. Ona ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo breakdown, nĩ wega tũkarutaga wĩra na indo ici cierĩ na ngari ici cierĩ. Breakdown nayo ĩngĩthiĩ kore accident, ndiendaga kũmenya yakocwo nĩkĩ, nĩ kuoya ngari ĩyo na kuoya andũ arĩa makĩrĩ ho ĩroretie police station. Ngai witũ no tũteithie mũno. Margaret Ng'ang'i, praise God Bishop and all the Theophilus Church, Ngai akũrathime mũno. Lois Kahiũ nĩ twakuona, Ngai akũrathime. Alice Derito, amen. Mũrico Mĩrĩ ndakuona, Ngina Kariba nĩ ndakuona, Danwa Mcha, Pascal Mũthanga nĩ ndakuona, na Ngai agwĩke wega. Florence Gathu nĩ ndakuona, Lois Ndirango, amen. Ngai akũrathime. Esther Buthia, Lama Ana nĩ ndakuona, Siku Njoroge, ona erathimo. Naisok Musiri, we love you Bishop for your teaching and we are learning more, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ wega mwathoma. Gĩthomo nĩ kĩrutithagio wĩra, ti kũiga certificate rungu rwa gĩtanda. Ĩno ya Roho Mũtheru, na no menye ndĩonekaga, nĩ hagaga rĩngĩ signature harĩa kĩanda, signature yayo ĩhũragĩrwo matu-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugita. Gĩthome message ĩyo tũkahuga nini. Onawe ũrathimo mũno Bishop, na Ngai arohotithia ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, na arohitha ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waku na thakame ya Jesu Kristo, amen. Nĩ ihoya rĩega na Ngai akũrathime mũno. Mwarĩ wa Wanjũhĩ, Ngai akũrathime mũno mwarĩ wa Wanjũhĩ, nĩguo Jehova. Gracious gift JP koiga amen. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Lama Ana, Ngai akũrathime mũno. Wĩ kũrĩa ũrĩ, Ngai akũrathime na agũtungate na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Tũingĩre mwena-inĩ wa YouTube tuone nacio ndũmĩrĩri iria itũkinyĩire mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai amũrathime mũno. Twambĩrĩrie hau. Okay, Jane Masharia ukoiga praise God, Ngai akũrathime mũno. Ni Mũndĩritũ ukoiga praise God Bishop and Theophilus Online Church tuned, Ngai akũrathime mũno. Ni Mũndĩritũ. God Child ukoiga welcome Bishop na kanitha wa Theophilus Online, tuigue kiugo. Ngai akũrathime mũno God Child na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Joki Rahab, good evening Theophilus Online. I'm blessed by God this evening, ready to hear from above. Welcome Bishop. Joki Rahab, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na rĩtwa Rahab tirĩ ingĩ, ona rĩtwa Rahab, Ngai witũ akũrathime. Ona mamu etagwo ũguo, etagwo Rahab Waithĩra. Ngai witũ arokĩgocwo mũno na Ngai agĩgwĩke maũndũ mega. Nĩ ngũtuĩria kana ya family citũ, tondũ Rahabu nyingĩ nĩ cia gwitũ. Jane Mũhũthia, praise God Bishop and Theophilus Church tuned in and ready to be blessed together, amen. Ngai akũrathime mũno Jane Mũhũthia na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Samuel Gĩtaũ koiga karibu sana. Niko tunde Bakazi, Ngai akũrathime. Susi Su nĩ ndakuona ukiuga welcome Bishop, Ngai akũhotanĩra mũno na gwĩke wega. God Child koiga Melirobi and Sena Joki, karibuni tuigue kiugo. Mwarĩ wa Sayuni, praise God Bishop and Church, God is good all the time. Our God is faithful, amen. Mũndũ gwĩtwo Mary Veronica, Bishop, welcome and team, pray for families, amen. Nĩtũkũririkana tondũ family nĩ ndĩrakorire, ndĩreciragia nĩ ndĩraruta ũhoro wa biacara, andũ matige kũmaka nĩ ũrĩa andũ matheremire, nĩ ũrĩa andũ mandĩkirwo mawĩra manene, na Ngai witũ arotũteithia mũno. Ta rĩu harĩ ũngĩ ũranyandĩkĩire aranjĩra andĩkĩtwo gatagatĩ-inĩ ka family, nandĩkĩtwo nĩ family kambuni ĩmwe nene mũno, nandĩkĩtwo nĩ family
mutumia wa muthuri ucio ni lesbian na ni moyo uguo nake muthuri wa muthuri ucio ni gay na Ngai witu arotuteithia muno riu aranjuragia ngithikati riu ni wira tugutigai kana ni atia no maundu mangi tutikiaragia riera-ini twendaga tukaria na thimu nigetha uria Ngai witu gututeithia tugekaguo to turigiceirio ni maundu maingi na ti roho wa guoya ni roho wa ugi to tuhota kuheana ndeto cia mundu haha ithi kureherere thina na bara ingi no turemwo ni gucirua na no uremwo ni kumirwa no Ngai witu ni atuhotithagia na ni ndingikiurio muno tondu muhuhi wa coro na muhuhi wa coro no ahuhi aroretie uguo no ahuhi aroretie na guku no ahuhi aroretie na guku no ahuhi aroretie na guku na ndikigongona-ini kia Ngai bati kuga uria kigongona kia Ngai kirenda na uria kigongona kia Ngai kiraria na uria Ngai witu aroiga no mugambo wa Ngai nduthikagiririo muno nduri andu aingi uthikagiririo ni aria Ngai athurite na akamura uguo we ona haha ukiigua kiugo kia Ngai menya tiwe we no tangikienda gukorwo wiho Cici ndungenda gukorwo wi haha Lydia Nduta ndungenda gukorwo wi haha Benedita Ndegwa ndungenda gukorwo wi haha mwari wa Sayuni na Veronica Mary Veronica mutingenda gukorwo mwi haha no mwende gukorwo mwi handu hangi no tondu wa gwathwo ni Ngai na gutua matua mega na marumanyu ma kwenda Ngai mugaikara ho na mugakinderia nigetha muigue uria Ngai witu arenda tondu ni Ngai mwega anicege Ngai witu akurathime muno na gwike maundu mega Lustabi wa Ngui ukoiga wi present muno ani Luguru hallelujah praise God lovely evening the Lord God has given to us amen ani Luguru Ngai akurathime na gwike maundu mega Margaret wa Ngari good evening Bishop online church Ngai akurathime muno na gwike wega na akurathime muno Mark Kariuki hi Bishop the Lord will come the Mark tuned in from Lemuru you are all welcome amen Ngai akurathime na gwike maundu mega Lea Mwaura Ngai akurathime tuned for the word of God which is our life amen Lea Mwaura Ngai akurathime na gwike maundu mega na Ngai witu agutoranira ndiro ni riboti yaku thimu-ini Dorcas Gitau praise God they feel as ready to hear the word Ngai akurathime muno Dorcas Gitau na kuhotanire Josephine wa Joya ni ndakuona good evening Bishop and they feel as online family tuned in with lots of God's love ready to hear the truth of the word of God amen na ni wega wamenya ma igagukinyukithia ikinya riu ringi nayo mega gukurwo kombo-ini mudia wa Ngeci ukoiga karibuni brethren Ngai amurathime muno Beatrice wa Ngui ni ndakuona Ngai ni adindia wega hamwe na family yakwa na ni njetereire kuigua uria arenda uria Ngai witu arenda amen Ngai witu ni mwihokeku ani Luguru ukoiga hallelujah Esther Karanja praise the Lord Bishop and beloved Ngai witu akurathime muno na gwike wega Esther Karanja Milka Gitau ukoiga praise the living God church asante Yesu Kristo kwa wakati mwingine tumtukuze amen na ni hari mundu ranjuririe kana wega kuhoithia na githungu kana na githweri na ndiramwira ti kugirie tondu twikigongona-ini kia Ngai rugeri ukigwa ni urafuru nayo iri githungu iri githweri gutire na thina kuhoithia na Ngai witu no mwihokeku Now Milka Gitau ni twathoma Naomi Wambui ukoiga good morning to you no gukuritukire good evening Ngai akurathime muno uri bururi-ini uri ukiri na Ngai agutoranirie na gwike maundu mega Benedita Ndegwa ni ndakuona Nancy Jerry Ngai witu akurathime muno na gwike maundu mega Mark no urerwo karibu sana na igue uiganeire Mark Kariku iwe uiganeire muno ni tondu wa Ngai na ni wega ni tondu wa Ngai o guthia kiongagirira andu ake na agithuragira andu ake na akiyamuragira andu ake military praise God Bishop and the Theophilus online church tuned Ngai akurathime muno Miriam Mwangi karibu Bishop ready to hear from above God bless you as you minister to his people amen Ngai witorogocwo muno military ni ndakuona ukiuga amen Trisa Musume ni ndakuona ukiuga amen Grace Gisuru Ngai akurathime Hana Wambui thengiu Ngai ni hwaini wa umuthi Susan Karanja Ngai akurathime na gwike wega Stanley Monye hello Bishop and fellow brethren tuned from Doha amen Ngai akurathime muno na gwike wega uri bururi-ini ucio wa Doha na Ngai witu akuhota ngani cia ruga muno ringi ni irugaga muno makiria moria tugwiciritie ugakora ya ruga
Margaret Kilowes ukoiga praise God tuned in Ngai akurathime muno Margaret Kilowes na kuhotanira muno na gwike maundu mega motugi na twarikio igethi muhakuhi ni gukuhurira. Frida Gogi ukoiga God help us to have a discerning spirit, not to be engaged in satanic deals that are very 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 powerful. Ngai witu arogurathima muno nigetha tutika engage motha makine ma tondu ni urakora ni kurituhire na ni urakora ureigirio uhoini wa mihianano ni murataguo ni mundu wendete mundu tangiciria tariu hari muthuri umwe uhurire thimu na ndaigua ndamaka muno na ndaconoka muno akinjira kwao kanitha kiama gia kanitha kiria gitongoragio ni atumia atheri gutiri atumia matagi marithetio na ndingiaga kuuga uguo ni ciama icio na magakira tondu ringi mundu nenda ko maintain muthuri mundu nenda ko maintain you see Ngai witu arotuteithia muno na ndiretekia bare no inywe no imureme ona ithuĩ no itureme no ndingirema Ngai uria twitikitie na ni hegukinya handu tondu maundu ma ni marahukire muno na ni maingirire matu-ini maitu muno ni ndiramenya ni hegukinya handu andu mahoe ihoya ria ruo na ihoya ria ruo Ngai witu no tuteithirie muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi na ndukanende kuhoerwo ihoya ria ruo ni mundu na kurakaritie. Favor blessed kuiga karibu Bishop well tuned. Kesia Karaja praise God Bishop watching from South B. Ngai akurathima muno. Tabi ukoiga tuned in this evening and I praise God for another evening. Karibu Bishop, amen. Ngai akurathime. Margaret Wairimu praise God ukoiga we tuned we mwena wa Nanyuki na nidake ndamenyire Nanyuki mwena wa Laikipia. Joyce Mathia late but I'm here ready to join in our evening prayer, amen. Ngai witu arogocwo muno. Mary Lobby na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo, hatujambo. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni watu wa Mungu na Bishop ni wega muno Mary Lobby na ni wega ni twageithika twi thiini wa Mwathani God's child. Dinamenya wake niyo niki Ngai akurathime muno. Esther kana ni wendete gutheka muno. Esther Karanja what a sad story. Ngai witu arotuteithia muno. Ni Modelito Ngai witu arotuteithia. Ani Kariuki Ngai arotuteithia muno na akurathima muno wi Saudi Arabia. Joklahab Ngai arotuteithia muno na Ngai atuhotanire. Regina Kimaro praise God and good evening everyone. Ngai arotuteithia muno na mwike maundu mega. Alice Wajiro tuned and following from Loilu. Ngai akurathime muno. Miro wa Buyoko iga praise God church. I'm saved this evening by the blood of Jesus Christ, the Son of God. Karibu Bishop as you minister to us. Ngai arotuteithia muno, aroguteithia muno na gwike wega. Alice taikikoroka nini Alice Dai praise God online church Ngai akurathime muno Alice Dai na gwike wega. Lucy Wangari Ngai akurathime muno. Lucy Delito oi Ngai hitha hamwe na nyumba yakwa ni kururu thino hotithia hinya waku wothe umage o hariwe wiki, amen. Ni ihoya riega Ngai atuhithe muno na tuhotanire muno hamwe na nyumba citu na ciana citu na we tondu wi family ya Theophilus tondu wi family ni witanitio na kigongona giki urathikiriria kiugo kia Ngai. Angikorwo utangiruta gitara-ini ndungikua na ndungithira wi moko-ini mega thiini wa ritwa ria Jesu na niretekia ni tukurugama uria Ngai arenda na twarugama uria arenda mundu gwitwo Loti ahonokirio ni tondu wa Ifuraimu na andu matimenyaga na ni tondu kari ndi kana ni kanis kana ni nephew ndiyo hau ni ukundeithia ni ukunjira meaning ya niece na nephew tofauti niki na Ngai witu agikurathime muno no akihonoka tondu itura ria Sodom riari rininwo riothe kung'auranio na mwaki na ufiriti no Loti ni ahonokire mari andu 8 aria mahonokire itura riu. Ngai witu arotuteithia muno we wi amwe waria Ngai witu ekuhonokia na ekugitira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Margaret Wangari ni ndakuona Margaret mundu gwitwa Daniel Mushiri ndarogerereyo
God's grace is sufficient. I am ready to hear the word of God. Amen. Margaret Wangari, amen. Ngai amurathime muno Njoki Rahab, Ngai amurathime muno Naomi Wambui, and Sibling ndakuona na nderirwo ni ndirahota gutaguka kiugo kiu wega ati ona ni ndirahota few tuned in. Praise God, the Theophilus online family. Ngai akurathime muno na mwike maundu mega inyuothe. Ngai amuturie na mumenyerere muno. Ngwendaga tutanaingira kiugo-ini gitu kia muthenya wa umuthi tondu nikirahutia your brother, nikirahutia your sister, nikirahutia andu aria magukuhiriirie muno. Twambe tuingira na hari uguo thiini wa ibuku ria James chapter 1. Twambiririe no uthome yo the scripture yo, no ithuĩ nĩ ũndũ wa time no tuthome tukamũraini ga 16 na ga 17 nigetha understand ũndũ wothe ũrona tũgĩka. Iheo ciothe ũrona tũkĩrutithia wĩra itiheanĩtwo nĩ tondũ wa nĩ family fulani, iheanĩirwo igũrũ nĩ Ngai, na ũndũ ũcio nĩ mwega nigetha understand na nigetha twagweta kiugo kĩu he mũndũ ũranjĩrire gĩthome nigetha andũ mataũkwo na manyite, na no ndona no andirikania na nĩ wega gũgĩthoma na nĩ wega gũgĩthikĩrĩria. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 ũingĩre harĩa naniĩ kamũraini ga 16 na ona ũngĩthoma ka 15 nĩ ũkũigua ũndũ mwega na nĩ ũgũtaũkwo wega. Na ũngĩthoma ibuku rĩa Jakubu rĩrĩ othe nĩ rĩomĩrĩirie ariũ a ithe witũ, na nĩkĩo ũraigua kiuga nĩ niĩ Jakubu ngombo ya Ngai na ya Mwathani Jesu Kristo. Nĩ ndamũgeithia inyuĩ a mĩhĩrĩga 12 iharaganĩtie tondu nĩ andĩte kũharagana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ ndĩmũthomithia ũhoro wa Jakubu ũyũ wiki tondu nĩ ũhoro Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa na njĩra ya kĩoneki na njĩra ya kĩroto, na ndaheo ũhoro wa ibuku rĩngĩ na njĩra nditũ ta ũrĩa ndaheirwo ũhoro wa ibuku rĩa Jakubu, na ngĩona nĩ word of encouragement. Ngai arenda gũthondeka njĩra nigetha andũ a Ngai momĩrĩrio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Josephine Kariuki arauga atĩ nephew is your brother or a sister son, while niece is brothers or sisters daughter. Ngai nĩ mũcokagia ciũria na rĩu rĩngĩ nyonaga ta tutarĩ hamwe ũguo, no nginya ũkoria kĩũria nigetha wacokerie kona oh good andũ acio twĩ hamwe mũno. Margaret Wangari, amen. We will not perish because God is our side, amen. Ke tuthome thĩinĩ wa Jakubu 1 na ibuku rĩa Jakubu na gĩthũngũ rĩtĩtagwo Jacob nĩ James. Ũguo nĩ wega ũnyite hau nĩrĩo James, na James nĩ ũmwe wa arutwo atatũ arĩa Jesu Kristo endete mũno, na arutwo arĩa Jesu Kristo endete atatũ na yahũthagĩra mũno nĩ marĩ na ũgĩ extra, na nĩ marĩ na ũtaũku extra, na nĩ marĩ na ũmenyo, na nĩ marĩ na gũkirĩrĩria kũnene, tondũ kũndũ kũingĩ kũrĩa Jesu ageragĩra nĩ mageragĩra. Atoboka maĩ-inĩ magatoboka, athia enda kuharũrũkio kĩharũrũka-inĩ marĩ hau. You see, kũndũ kũingĩ kũritũ nĩ matiageragĩra mbara-inĩ ihũthũ, na nĩ mamenyaga mũndũ ũrĩa matwaranĩte nake nĩ mũndũ wĩna hinya, nĩ Ngai, nĩ ũhotani mũtheri, nĩ mũrũi wa mbara njorua, nĩ mũthamaki wa thamaki. Ũguo Jesu nĩ amendete na nĩ atwaranaga nao mũno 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 mũno, na nĩ marĩ na thiri nyingĩ mũno cia matu-inĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 16, ariũ a baba inyuĩ nyenda mũno, tigai kũhenio. Ngai witũ arotũteithia mũno. Rekei tũtige kũhenio na tũtige kũheneka. Ũheani o wothe wa maũndũ mega ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna, kĩheo kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna, tondũ nĩ kũrĩ iheo itagĩrĩire nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ. Mwathani arogocwo mũno, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka, ona ndarĩ na mũbango wa kũgarũrũka. Ũtungata o wothe tũgũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ nawe, ona we ũthurĩtwo nĩ igũrũ ũkorwo wĩ hau ũthikĩrĩrie nigetha ũhĩgio nĩ kiugo kĩa Ngai, na niĩ ndĩhaha nigetha ũnjũhĩgie. Ũngũmia ũkanja bishop, tutinahoya tutinekona, reke twĩke ona bishop. Na ũndũ ũcio tũteithagia mũno nĩ tondũ mũndũ nĩ mũndũ, na rĩngĩ nĩ ũkinyaga handũ gakahana ta ũrariganĩrwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũheani o wothe wa maũndũ mega, kĩheo gĩothe kĩega kĩheanagĩrwo igũrũ na kĩheanagwo nĩ Ngai. Atĩ no cio ũkĩheanaga rĩ, nginya kĩruru gĩake gĩtigarũrũkaga, ndacenjagia na ndagarũrũkaga.
Uguo kiheo gya urutani, kiheo gya utungata, kiheo gya gwika maundu mothe ma gukenia Ngai maheanagirwo iguru. Kiheo giothe kiega Ngai witu ni mwihokeku. Faith Njuguna ndona watuhe kiugo thimo ithatu kwambiriria 33 mucii wa aria aganu uturaga urumitwo ni Jehova, nakio gituro kia mundu muthingu ni kurathima akirathimaga. Amen. Ni kiugo kiega Faith Njuguna. Ngai akurathima muno na gwike wega, ona hatire bata wa kuguria uguo roiga niguo uguo yandikitwo ngwiciria noguo niguo yandikitwo muraini ucio ati mucii wa aria aganu uturaga urumitwo ni Jehova. Jehova ni Jehova, nakio gituro kia mundu muthingu ni kurathima akirathimaga. Ngai witu akurathima muno Faith Njuguna ni tondu wa kiugo kiu. Ni kiugo kirito muno na tondu micii itu ni othingu no theru igutura imirathime ni Ngai, tondu micii itu ti andu aganu, micii itu ti ohoi wa mihianano, naguo tungata uria wikiritwo thiini witu uheanirwo iguru ni Ngai. Maandiko makoiga thiini wa Jakubu kana thiini wa James chapter 1 verse 17, uheani o wothe wa maundu mega ona kiheo o giothe kiria kiagiriire kuna ni ciumaga iguru igaikuruka ciumite kuri ithe witu mwene motheri maiguru, mwene motheri maiguru. Ngai arogocwo muno uria utagariukaga na ndari na kiruru gya kugaruruka, ndari na kiruru gya kugaruruka. Ngai tondu tuteithia na twike maundu mega, tondu Ngai ndari na kiruru gya kugaruruka. We no ugaruruke, ni no kugaruruke rucio, no Ngai twitikitie ndari na kiruru gya kugaruruka. Ngai amurathime na mwike wega, na ni wega kumenya iheo ciothe nginya cia Roho Mutheru iheanagirwo iguru, iheo ciothe cia urutani cia kuhunjia iheanagirwo iguru. Ungimenyerera kiheo giki na uikare no thingu, Ngai ni gukurathima ri kurathimaga. Toguo kiugo kiroiga thiini wa ibuku ria thimo ithatu kamuraini ga 33, na ithuĩ tutigutwarana na utaro wa andu aria aganu, tutiguikara itindo-ini cia andu aria aganu. Na nikio maandiko maroiga o thiini wa ibuku ria Akorinitho wa mbere okorwo ndirahitia 6:11 ati kugwatwo ni kirumi ni aria meyohithanagia na aria aganu tari icoki rimwe mekiritwo na ngane tukurora ndikae kwari uria gutari. 1 Corinthians chapter 6 verse 11 ya Korinitho inako. Ngai witu arotuteithia muno tutikae kuyohithania na andu aya na tutikae kuyohithania na andu aria aganu ona atia. Akorinitho wa mbere 6 okorwo ndirahitia kwambiriria hari 11 no tatiga tatiga ni ngura maandiko tandorera maandiko macio haria mari ni Akorinitho wa mbere 6 kana wa keri. Ngai witu arotuteithia muno ni turiganagirwo na ithuĩ na ndukanarekerere mundu ni kuriganirwo ni maundu kuingiha. Ni Akorinitho wa keri 6 kwambiriria 14 na kwambiriria 14 ni ndanyita wega ati tigagai kwiyohania na aria matetikitie na njira itagiriire tari icoki rimwe mwikiritwo nao. Ni undu ri kai uthingu ungikiguana atia na waganu kana utheri na nduma ri ingikigia ngwataniro na njira iriku na tathikiriria na Kristo na Beliali makihota kuiguana atia. Beliali ri ni munene wa daimono, ni munene wa gikundi kia mbutu cia daimono. Haha unyite wega, ni hari Beelzebuli na ni hari Beliali. Beliali ni ta supervisor wa gikundi kia daimono cie gitutu itumitwo ithie ikagere ngero ikohia andu barabara-ini ikorage andu. Na daimono ici cia Beliali nicio cingiraga athuri, nicio cingiraga atumia, nicio cingiraga anake na iritu makambiriria kurira Ngai uyu ng'uru na makambiriria kugaruka Ngai uyu. Na Ngai witu ni ari tuteithia na nitulithoma uhoro wa maroho. Ngai etikiria no ndu uyu auheanira giti-ini giake gio thingu. Nake Beelzebuli niwe munene wa daimono na nitawe deputy wa Saitani. Na nikio Jesu Kristo erirwo ni afarisai arutaga daimono na hinya wa Beelzebuli. No kiugo kia Ngai gigitaura ritwa riri Beelzebuli ni kuuga munene wa ngi.
munene wa ngi uguo ni munene wa indo cia giko tondu ngi yumbaga handu haria he giko. Ngai witu arotuteithia twekera kiugo kiu hinya thiini wa thimo 3:33 ati tigagai kwiohania na aria matetikitie na njira itagiriire tari icoki rimwe mwikiritwo nao ni undu ri kai uthingu ungikiguana atia na waganu kana utheri na ndumari ingikigia ngwataniro na njira iriku na Kristo na Beliali makihota kuiguana atia ona kana mundu witikitie angikimathithania atia na uria utetikitie. Kiu ni githomo kingi kiritu na ndamenya Ngai tu ni agututeithia ndamenya nguhitagia ndike mandiko macio no saitani ringi ni arehaga kindu gitagwo confusion tondu mandiko nyendete muno ndi makuutaga maingi. Ngai amurathime muno muno na mwike wega na nituthiite wega na ndiretekia no turathie tukirathimikaga na no tuguikara wega kiugo-ini kia Ngai na twi thiini wa Jeremia 12 na twi haria thiini wa Jeremia 12 ri twi haria kamuraini ga gatandatu. Ngai witu arotuteithia muno na tuhotanira muno na ngwiciria ni uraririkana haria tukinyitie na haria tumite na ni urataukwo andu aria aganu marekagwo mature muoyo ni unduki. Ngai witu arotuteithia tuingire direct kamuraini ga gatandatu tondu tuingire direct kamuraini ga gatandatu na Ngai witu ni njui ni agututeithia ni undu ario a nyukwa onao ona andu a nyumba ya thoguo ni makugarukite na uria nguru. Kiugo giki ni ngwendaga twicirie muno ni andu aigana haha manahingicwo ni brothers ciao, ni andu aigana haha manahingicwo ni sisters ciao, ni andu aigana haha manetwo tareke itwarie maundu ma mucii tondu ni maria tukihitukagira thiini wamo ugetwo ni your sister uria mukuru tondu ni agiire kana na we ni uhitukire form 4 agakwira oka Nairobi wambe unyitirire mieri 3 mieri na kamuiranya na muiretu na ri ndona muiretu na akari na mamuanyu na mamuanyu akaheo magana maya meri agithie wethi nyitirire Pascaline Muthangai umunyitirire nginya riria arikio na muiretu gathi waikara mweri 3 igathira ukoria iyo sister na riu ri kamuiretu agoka ri wewe igwa ndogo ikara ri nducoke gicagi guku na gicagi ni kukwega ukamba ukohwo meciria waikara mwaka wa mbere na wa keri na wa gatatu githomo giaku gikorira hau ona ringi urari thie thukuru njega ukero ingira haria ha mutumia uria ha mama bogai akurute gukera boga ni ngukuigira kibanda kana ingira haria ha mutumia uria tigana riu wira wa tailor nyuragikuo wega ri wirute gutuma itambaya ni ngukugurira macini ya embroidery ni ingira haria ni ngukugurira macini iho itagwo Mercedes kana 20U itumaga nguo cia mithemba yothe ukahingicwo ugatekio uhoro waku ugathatirio hau. Ni kuri andu aingi muno mathateirio cioneki ciao ni aria maciaranirwo nao, ni kuri andu aingi maririrwo nguru ni andu aria metanitio nao na riri mundu akagacira na akarugama wega na tondu we wothingu no theru waku na gwathika gwaku ri ugoko gatwika mundu wa kunyaririka. Ni igana mana tuo house girl ni aria maciaranirwo nao na magatuo house help magatuo sababu ina andu aria angi amithemba mingi no andu acio makarigiriria na uhoro wa thina na ruo runene no nake mwaru wanyu kwa no kwambatira arabatira tondu wa mutiririire na ni moigaga atia nie ndimakaga akire my sister we mucie ni my brother we mucie ne kugutiri ndungihitana na ndangihitania tondu ni kwa mwari wa nyina no ni woha mundu uyu nduna muteithio ria kiriko kiari nduna muohora nduna ria kirathimo iguru riake nigetha ndagatongia gukire nigetha riri ndakae gukinya ikinyai tondu ni wonaga mutwe wake ri ni mwararie gukira waku ati angihingũrirwo gacira hanini angirathuka ta mwaki wa nyeki ungimwetha mwage. Ngai witu arotuteithia na atwike maundu mega no ngikorwo wanonuha mundu ungikorwo wanaga gutwika uteithio kuri mwari wa nyukwa mandiko thiini ibuku ria Korintho ni riugite unyitirira muri wa nyukwa unyitirira mwari wa nyukwa umateithie kwanja riugite wega muno nitukarora rucio umateithie ni umahure njeki matige guikara haria tiri-ini ta kuguru kuhuhuku kuhura mundu njeki ni kumuoya kahora kahora uria kuguru kuoyagwo na njeki uhure mundu ucio njeki nigetha ikare ta mundu kuri na ndona kindu kiega ta mundu kugaga ni ng'ania witu wanyitirire Ngai aromurathima onokorwo andu me nyumba-ini muno ni makihitanagia muno ni wega kunyitirira mundu na ni wega gucayanira na ni wega kuiguanira tha no na eti wacairwo ugatua ni wakinya tondu kwa mwari wa nyukwa
ukambiriria kurora muthuri wake manyira, ukambiriria kurora muthuri wake humbite ki, ukambiriria guikara tarewe mutumia mwene mucii kana tarewe muthuri mwene mucii. Ehe, ni ukuingatwo na mai mahiu na ni ukwaga kuhingirio mabata maria magutwarite ku. Ngai arotuteithia tondu mathina maya mothe ni mutugereire thiini wamo. Na maandiko maroria atiriri thiini wa kamera-ini ga 6, ni undu ariu a nyukwa onao ona andu a nyumba ya thoguo ni makugarukite na uria ng'oru, magacoka gugwathamiria kanua makumite thutha. Menya umehoke ona mangikwariria ndeto njega taki. Menya umehoke ona mangikwariria kanua kanyoroku taki. Menya umehoke. Ni andu igana manakorwo na ruo ni gukorwo makirera ciana, makarera ciana ikagimara, either ciri cia kwa muthuri, ciri cia kwa mutumia, cia kinya rugongo igakugaruruka. Ni andu igana ruo rutitumaga andu acio magacira na mutito makinyanire. Nawe angikorwo ni kuhenia wahenirie mundu ati hihi ni ukumureka athie college, tari hari wanjirire eritwo eguthomithio haha thukuru no haha survey ya mathabu ndio yetagwo atia university yo, ni tondu ni ahitukite mathabu wega muno form 4 na nginya no muthio na miaka 15 ndari atwarwo hau niyo yetagwo KCA ndari atwarwo hau. Ona Ngai toro tuteithia na moro nyina ni imagaraga ukaigwa ni athie China, tigana riu kwina corona, ukaigwa ni athie Israel, ni athie ku na akoiga nie mucii ni we ndehokeire. No utire kaproti muiritu aguraga kaguragwa kandikithio, no mucii ni we wehoke na we wakirora mucii ucio ugagikuoha. Ngai toro tuteithia twage kwihoka nginya nare tuciranirwo nao, twihoke Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Andu aingi ni manathukirio maisha ni andu ao, angi mananeanwo na hinya kwa maandiko mao nigetha mehererie aciari gicagi, ugathii ugatuika ni njiguaga ruo muno ni ciana iria cia kwithia aciari, kana mwana angikorwo aciarirwo mucii Mugikuyu-ini mamwitaga Muisaka Muyu, Biblia ari imwitaga Jefitha. Akorwo ni Jefitha, mwana ucio nyina ni akua na atigwe Jefitha, anengeranagwo gwa tatawe, agathie gutuika ngombo itahana ngombo, na ringi mwana ucio ena kindu thiini wake na kingikuranika oneke rucio ni agasaini, mundu ucio kaga akarengwo meri na ni atuikaga kirathimo. Ni kuri andu maingiraga thiini wa micii, ukona andu acio mucii ucio ni mambiriria kugia na financial breakthrough na urore maundu macio, na riria weheririe mundu ucio ugakora mundu ucio maundu manyu ni mambiriria kuhotoma. Ni kuri mokaga kwanyu mari ma Jakubu, na tondu Jakubu na kwa Labani ndekirwo wega ri, nikio ona inyui mutareka andu acio wega. Kwaja Jakubu agereirio ruo-ini ni mamawe na akorire andu makirithia kianda-ini, akiurira muru wa nyina mundu gwitwo Esau, akimoria atiriri muthuri gwitwo Labani ri wa itura riri ri uria nyina umwe na mutumia wetagwo Rebeka ri ni muhoro ni muhoro, akirwo rihio na iritu akiri ni maria maraikuruka. Ngai toro tuteithia muno. Uguo noguo rugano rukoragwo ruhana nginya no umuthi. Na mundu gwitwo Jakubu aingira kwa Labani ndari mburi nyingi, moko ma Jakubu tondu nimo mari marathime, utongo kiambiriria guka moko-ini ma Labani. Ni kuri andu mwandikaga wira mukambarara muno na mugatonga muno, no ndutaukagwo ati ni Jakubu woire ukimuiga gwaku ukiambiriria gutherema, na watu kumuingata ukamuingata ta kindu kiuru, nduri uteithio ngimuhe. Tau ni hari muthuri waririre matuko maingi muno, oetwo ni mutumia mwanake, akinjira kiherugano ru mwanake wa miaka 21, na mutumia ucio aramuteire aturite amwandikite na aturite mundu mwihokeku, aramutigire ena miaka riu ena miaka 55. Uguo ni arutire mutumia ucio wira miaka 30, ati akiinuka amugurire hurumbaru na giciko, akimwira riu tondu riu agitigio guthi gukua ri ngithie riri giki amugurire giciko na homa na hurumbaru, akimuria mama giciko ni giake ni gia kuruta tiri wa irima riaku, nayo homa ni yake ni yakwenja ni yakwenja irima riaku, uikarite na mundu miaka 30 na kindu. Nayo hurumbaru ni aguthogathogia tiri tondu ni ngoka mathiko maku na ningatiga ndakora ugithie irima. Ngai muthuri ucio agiuka kigongona-ini na maithori maingi muno, agiuka na ruo rwari runene, ndaririe mutumia ucio na ndamwirire undu ona ndahotire kumucokeria, na ni atumia aria
makoragwo ringi ti kirathimo kia Ngai ni kia ngoma maria turiku kanua tondu ndungira mundu wa mugurira homa thia gecimbere irima ndungira mundu wa mugurira giciko gia kuruta tiri irima ati na hurubaro ya gugakoroga ya guthongathogia tiri nigetha gukorogwo irima na tareke ngwire Ngai ni Ngai na Ngai ndanyururagio Ngai witu ndanyururagio ni twahoira na muthuri ucio ena ruo ariraga ta mwana akijuria miaka 3 ri ona ndirakoretwo miaka 30 ri ningekeire family na ndiakite mugunda-ini wakwa ni uria ndaheirwo ni baba uguo ndiri kindu ndina kio ni no ngwenda kuria atiriri tondu na miaka 52 ri Ngai no andathime ngimwira Ngai ndari rucio oiga ni gukurathima ndararagiria niguo ndenda kumini na ruo rwa muthuri ucio ni rwatumire Ngai amuririkane na ambiriirie wira wa kwendia iria na akiendia iria akiambiriria kawira ga kwendia iria akiendia iria na riu hari ari level eri ari Ngai ni amuririkanite ni ahotete kugura pickup yake ya D-Max no kimenya ti ya ciringi 2 ni ya milioni 3 tondu ndamwirire nie ni hari ndu ndamwirire na no nyende munjire kana ndamuteithire ndamwirire ici hurubaro ri na homa na iciko ri citige kigongona-ini kia Ngai nyone uria Ngai egwika na citigire hau ona ni ona ndiheanite tondu imwe niyo yakaga kuu njatha-ini Ngai toro tuteithie muno na ni miaka mingi mithiru na Ngai toro tuhotanira ngimwira citige hau ici woka kuhotha kanitha-ini inuka moko matheri tugerie Ngai uria twitikitie Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana na nikio mandiko maroiga atiriri ni undu ario a nyukwa onao ona ndwa nyumba ya thoguo ni makugarukite na uria nguru magacoka gugwathamiria kanua makumite thutha menya umehoke ona magikwariria ndeto njega taki magikwariria atia makwire uingire uhoi-ini wa mihianano ndugetikire thiini wa ritwa ria Jesu tarekenya ni message ino ya Pascal Muthanga nigetha njigue uria ongerera nima niguo ni ndandikitwo ni my aunt duka-ini yake ya boutique and I used to make good sales in a day but the time ilifika nikapata barua ya kujoin college hapo die hakufurahia ile maneno niliambiwa until today I remember those ones it was painful na wira ucio ni ukurugamia wega no kauthondeka wega no kauhaka maguta wega to ni wa tata wanyu no we niwe murathime kwaya gukorwo moko maku ni majakubu tata guti murathimire biashara so guo ni wakorwo ti murathimire kureithia no we murathimire kureithia Ngai witu ni mwihokeku ciana cia atumia ni inyariritwo ni andu kwanja andu aria monire utheri mbere magithie Dubai haha magithie kwambiriria kugira material na guku Dubai ni magithie magicoka makiona ngwanju ni irendio wega magithie magicoka makiona China ni irendio wega magithie ni manyaririte andu muno na kuruma ciana cia atumia tatare andu Ngai witu tuteithia muno kwanja uromenyeka ati wina idea kana hena yua brother ungi go support kana iyo mamu no hote go support na ngirigana rimwe ugire tumatirio twaku uke uita gukurumwo urore na hamwe tondu andu ni mari na roho wa kiunuhu na andu ni mari na roho wa kuoha na andu matirenda kurathimana na andu acio marenda makona mari iguru na ringi ni mathire na metukania na Ngai cia mihianano Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotwika maundu mega muthenya wa muthi reke tutaukwo na tumenye ati andu aya aganu marekagwo mature muoyo nigetha matwike ndungu cia mwaki wa kwa ngoma na nigetha matwike iherero nio gwĩcio nio makahuthirwo mwaki ugakorwo munene muno ni tondu wao Ngai toro tuteithia muno na ithuĩ ni tutigei kuona indo ciene tugaciririria ni tutigei kuona indo cia andu tugaciririria ni hari umwe mutongu muno haha Munyurudi riu ni ndaingira Nairobi thiini riu haha Munyurudi ni okire tugiaka kanitha na Reverend na ngahoro cio no ndwaritie ringi agitwira ni egutwikirira thitima no tukihoya roho wa Ngai akirega ngimwira mwari wa ithe witu reke tuiganire tigana na thitima ahingurithie maitho akiuga Bishop you are very sensitive in spirit na ni ndamaka ndire kanitha ndathie ngagirio gwikira thitima tudominataga kuoguo tutiwa ni kuheana turia heani no tuthia kuhanda igongona citu ngimwira sorry
nä tå gå ikaranga tå gä gekä ra thitima tondå ndå gå twä kä rä ra thitima ikara na mbeca ciaku no hoi waku wa mä hianano kanaye no kanitha wa Ngai eherera Ngai witå ro tå teithia nä kå rä moigaga atä rä rä atä nguoya ndä citherithie tondå na hinya wa gå therithie no ndå ramenya nä igongona githä ndå raigua roiga wega nä gå ka å kä te kå handa kä gongona kä a ngoma kå u nä getha ona rä rambararia moko na igå rå thitima ä yo mwä keca yakio Saitani akoiga ona nä gå kå ndä na share nä må ndå wakwa waheanire thitima na matiakå ranire Ngai nä atå he roho wa gå kå rana na må tumia å cio ndanyendete na ndikwenda wendo waku nä ndirabatara kwendwo ndirabatara o gå tä ithia Ngai å rä a wanjä tire na ndukanainamä rä re indo cia må ndå inamä ra Ngai må tå ra muoyo thä-inä wa rä twa rä a Jesu atå tarä ire makanitha maingä må no marä a thiäte na akaga gå taå kä ka na akaga kå menyeka na agä gä twä ra inyuä tarä inyuä kä rä ona twarä angana mä aka ätatå hau njatha ndirona ta må gå kä nina mä eri ngä matiga mä eri ithuä tå wakua nä å kå rå må ndå wä na å rogi wake nä aikie rå ä tondå ihinda nä ikinyu rä a gå kararia thamaki wa nduma ihinda nä ikinyu rä a gå kararia Saitani thä-inä wa rä twa rä a Jesu Kristo na tå tingä gå thaitha å rä a å ngä ciria tå tingä tä kä ra maru maitå nä magå turia tå gä thaitha Ngai å rä a watwätire maru maitå nä magå turia twä nyihä irie må thamaki wa thamaki å rä a å tå raga muoyo tene na tene na å rä a å tacenjagia na å tagarå kaga Ngai witå arotä o må no na Ngai witå aroneneha na Ngai witå arweka maå ndå manene mandä ko maroiga atä thä-inä wa kamå-inä ga gatandatå ona å cio rä magacoka magwathamä rie kanua na gå gwathamä ria kanua nä nä gå kugä rä ria gå gwathamä ria kanua nä nä gå gå thekerera gå gwathamä ria kanua nä nä kwä raha makumä te thutha makiuga gatiganä ithuä nä wamenya ona rebo ä yo thiä te ndå ngä kinyä te tau niä nä ngenagä ra Ngai må no tondå my brothers na my sisters Ngai nä amateithä tie mbere no nä atä rä å ngä rogama igene nä ndanyitire gä thirä witå guoko nä Ngai ũguo rĩ Ngai nĩ etharagĩra andũ arĩa marĩ ake na Ngai nĩ enyitagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake Ngai witũ arogũteithia na akũhotanĩre ona nĩ ũtigithũkanagio na ũteithio wa andũ amwe ũthiĩ ũgetũrie na kũu werũ nĩgetha ũkoigaga nĩ Ngai Ngai witũ arogocwo mũno menya ũmehoke ona mangĩkwarĩria ndeto njega taki Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega ona moka na ndeto njega magakwa ka mami ai wa matha ta thikiriria wa matha no ni ni mukuru muci uyu no ni ni mukuru gukura ti icio riu hati horo na gukura turari horo wa Ngai mutura muoyo mundu gwitwo Jakubu arathimirwo na niwe wari munyinyi na Esau niwe mukuru atigirwa ngethetie hau na ndengo ciake na kirathimo na Jakubu akirathimika na horo githira Ngai toro tuteithie muno na ndukana make gukararia ona korwo ni your sister kana ni your brother kana ni your step brother kumakararia kumera tutikoinamirira Ngai cia mbali na tutikuhoya mihianano hau urajita ona ukijitaga brother ona ukijitaga cousin nie ndigũgũthikĩrĩria ndigwĩtĩkĩra kũingĩra atĩ ndĩrirĩrie nyũmba ya mũthuri ũrĩa ndĩrirĩrie nyũmba ya mũtumia ũrĩa ndĩrirĩrie mũgũnda wa kahũa wa mũthuri na kũrĩ maũndũ marĩa ekanĩtie reke arirũke ihinda rĩake rĩa kũrirũka no ihinda rĩa kũhoha nĩ ahohe na akue athiĩ kwa ngoma kũndũ kũriku mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai witũ arotũteithia mũno na he mũini wa rwĩmbo ateithĩtio nĩ Ngai na ndiũĩ ecirĩtie atĩa na rwĩmbo ndiũĩ rwainĩtwo nũ na ndiũĩ etagwo atĩa na tondũ Ngai nĩ amũteithĩtie rĩngĩ nĩ muoya-inĩ thĩnĩ athamĩtie kanua ge gothe nerameria rĩothe matetĩkĩtie makinya nda makerwo atĩ nĩ akinyu no niĩ nĩ ngũhorera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ ndiũĩ rwĩmbo rũu rũinĩtwo nũ na ndiũĩ Ngai witũ no rũinĩtwo nĩ Hecedomo nĩ tũkũmenya akorwo nĩ Hecede ĩmwe to haha kĩaro-inĩ
tondu murata wakwa Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe nitukumenya no waruinite na ndiretekia Ngai ni egututeithia na Ngai witu ni egutuhotanira na tuthome kamuraini ka 7 na hope no understand ni undu ariu a nyukwa onao ona andu a nyumba ya thoguo ni makugarukite na uria nguru magatuika ni anyu muciranirwo nao no we nduramenya ni maingiririe hoi-ini wa mihianano we nduramenya ni marongoririe ngai cia Bali tiga kwiriririo tonga wao leke moneke ta magaceire ati gutuikage atiri na gwitu nang'ania no meiguite no atongu my sister ri atongete ari wiki nowe mutongu nowe muthiu na mbere ithwa yangi he rugano ni ruritu kaigwa mwari wanyu kona your sister your brother acio no atongu tiga na rugano ruru tigakumakie na rutikae gukuinainia mwathani arogocwo muno na matikae gukuinainia kana uigue gwa ni tondu wa wihoke Ngai na ndukeriririo tonga nginya wa mwari wa nyukwa ndukeriririo tonga nginya wa mwari wa nyukwa ndukawiriririe wiriririe utonga wa matuini uria utathiraga na uria utacenjagia na uria uheanagirwo iguru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni njui andu aingi ni magereire maundu-ini macio na ni magereire o maundu-ini maritu ati ni makugarukite na uria nguru magacoka gugwathamiria kanua makumite thutha marenda gugu sacrifice marenda gukuneana toko ni we utigarite magure ndege kana helicopter ndukamathikiririe menyo mehoke ona mangikwariria ndeto njega taki Ngai witu arotuteithia muno na ngwiciria hau ni twataukwo na ni twakenyita wega na Ngai amurathime twikigongona-ini kia mahoya ma hwaini na turi utungata-ini uria Ngai atuhete ni hamwe nawe na agatwihokera kigongona giki thiini wa Theophilus TV na no ndiretekia Ngai witu no egwika maundu mega iguru ria kigongona giki na no egututwara lebo ikuraihu muno Ngai amurathime muno na mwike maundu mega njitagwo Bishop John Githire no ngenda kunyitanagira na ithuĩ unyitanagira na ithuĩ kuma 1:30 nginya 3:00 ungenda mahoya ma rucini ni gukoragwo na kigongona gio thingu no theru no horo wa ma kiria turehagirwo ni ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Lecho wa Kuria na ndiretekia rucio tutigakorwo hamwe nake ni tondu no wega wira ni wendaga ringi mundu akamba kwihitha hanini na wehitha hanini ugakiuria ciuria 2-3 nawe ugagicokerio ni mukuhei wira Ngai witu ni mwihokeku ni tugakorwo nawe rucio utungata-ini wa uria Ngai witu arekereirie kuma thaa 9 nginya thinacara ni tugakorwo tukinyitanira nawe ithenya-ini ria ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Lecho wa Kuria na ni tondu he haria athitwo ni Ngai akorwo ari rekei ahuruke na akirute wira mwega uria Ngai witu amwihokeire Ngai amurathime muno na mwike wega na hwaini bado no tugakorwo nawe utungata-ini wa mahoya ma hwaini kuma 1:30 nginya 3:00 cia utuku namba yakwa ya thimu niwe ungenda kumihuthira ni ukumihũthĩra niwe 0720443464 kana 0722475544 ni tukwaranirie na wona laini ni nene ndukaigue wina thina ona ndakwiretere ndukahe guthethuka Ngai witu ni atuhete kamemori kega ni turirikanaga no karirikana ucio ni twaririe na ni mikaga shua hakwa ni mikaga shua ni ndaria na mundu o wothe ona ndaikara thiku imwe kana igiri no ngwaria nawe ndukaigue wina thina ungikona wende kunyitanira na utungata uyu twina paybill number hau 41881 na Ngai witu akurathime na gwike wega na paybill number ngwiraga ndiri kindu iraga na ndiri kindu iregaga Ngai akurathime na gwike wega maundu-ini mothe uguo ni ndiramenya rucio ni tukanyitanira nawe na Ngai witu ni mwihokeku twi thiini wa kamera-ini ka 7 nigetha turikie nako ni Jehova ni thamite nyumba yakwa naguo ugai uria ni Jehova ni thamite nyumba yakwa naguo ugai uria ndarathimirwo ni gute ndiutete onake mwendwa wa ngoro yakwa ngamuneana moko-ini ma thu ciake mwendwa ni mundu wendetwo haha Ngai akiaria uhoro wa guthama ni uhoro wa Jesu Kristo urario wihithite muno na uhoro uyu urutani wa Jesu Kristo ni guthamio kigongona githamitio nyumba-ini yakio gikaharurukio muhuro wa riwa nakio kigongona giki gia thamio gikarehwo muhuro wa riwa ino niyo ngoro ya Ngai na nikio Jesu ahotana guku thi
aikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Ngai na thamio ri akamuneana moko-ini ma thu ciake nigetha tĩri ũyũ ũtherio nigetha we ũkũrwo na nigetha niĩ ngũrwo na ngwĩciria nĩ wataũkwo wĩra ũrĩa Ngai arutĩte nĩ wĩra mũritũ wĩra ũrĩa igũrũ rĩrutĩte nĩ wĩra mũritũ wa kwamba gũthamia ũhonokio guoko-ini kuorio kwa Ngai kana kwamba kũthamia matu-inĩ ũkaharũrũkio ũhonokio ũkaharũrũkio gũkũ mũhuro wa riũa na waharũrũkio gũkũ mũhuro wa riũa Jesu agoka agaciarwo akahonia andũ akohora andũ agekĩra akahunjia kiugo kĩa Ngai na akaheana ũhoro wa ũthamaki wa Ngai nacio thũ ikamũkĩrĩra ikamuoya na niwe mwene mũgũnda niwe mwene ũthamaki niwe mwene gĩthaka niwe mwene ngoro ici niwe mwene andũ aya ikamuoya thũ cikona ndagĩrĩire tondũ nĩoka kũmanyarira akambwo mũtharaba igũrũ agacoka nyũmba ya ithe ũthamaki-inĩ wa Ngai Ngai witũ arotũteithia mũno na twĩke maũndũ mega thũ ona cia mwamba nĩ harĩ mĩgambo ĩrĩa Jesu Kristo aririe mũtharaba-inĩ akiuga awa mohere nĩ tondũ matiũĩ ũrĩa mareka na akiuga wĩra nĩ warĩka Ayahudi na andĩki marũa na Farisai mwathani arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku meciragia nĩ kwĩrwo marerwo wĩra wao nĩ warĩka no Jesu arakomunicate na igũrũ rĩerũ arakomunicate na ũthamaki wa Ngai wĩra ũrĩa mũrandũmĩte njũke ndute rĩ nĩ warĩka naya matũma wĩra ũyũ ũhinge rĩ mohere nĩ tondũ matiũĩ ũrĩa mareka ũthamaki wa Ngai warehirwo moko-inĩ maitũ tũkĩaga kũũiyũkia ũkĩrehwo mũhuro wa riũa tũgĩtuĩka thũ ciaguo no ũthamaki wokĩte gũtũgĩra na wokĩte gũtũiyũkia tondũ ĩno nĩ ngoro ya Ngai yarutirwo nigetha ĩneanwo mũhuro wa riũa Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega na tũgĩe na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai na tũhoe roho wa Ngai atũheage roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo maũndũ-inĩ mothe amu ũgai wakwa nĩ ũthũkĩire ũkanduĩkĩra ta mũrũthi wĩ mũtitũ-inĩ nĩ kũrarama ũndaramĩire na tondũ ũcio ngaũthũra kaĩ ũgai wakwa ũkĩnduĩkĩire o ta nderi maroro nayo ĩgacoka kũrererwo nĩ nderi iria ingĩ thiĩi mũkonganie nyamũ ciothe cia gĩthaka mũcirehe imĩrĩe imeninũkie githĩ tiguo andũ makerwo na kũu nja ya itũũra nĩa makahingĩrĩrio kuo na kũu nja nĩa magakorwo kuo githĩ ti aya eki maũndũ ma wogogi githĩ matigaikanio na kũu nja githĩ matigatindĩkanio na kũu nja ya ũthamaki wa Ngai githĩ ũthamaki wa Ngai ti mũtheru githĩ arogi matikahingĩrĩrio nja ona maka manyũmba manene makĩtwo cigicagirĩ kana makĩtwo na ndũkae kũmerirĩria tondũ nĩ ana kũu nja nĩ ana kũu nja na maringithanĩtio na nyamũ ici cia na kũu nja Ngai witũ arotũteithia mũno na arotwĩka maũndũ mega na Ngai witũ wĩra wake nĩ ekũruta na ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka nĩ egwĩka na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhotanĩra ngoro yaku na ahotanĩre ũtũũro waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo tũnyitanĩire hamwe nawe na nĩ wega nĩ gũkorwo ũthurĩtwo nĩ Ngai ũkorwo ho ũrutani-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ũkoragwo ho mahwa-inĩ ma hwa-inĩ wethe mũrata ũrĩa wendete mũno ũmwĩre ũkaga tũkarĩa rwĩga rwa tũgĩthiĩ gũkoma tugakoragwo mahoya-inĩ tukarĩrio kiugo kĩa Ngai kana tukaria kiugo kĩa Ngai tugatarana mũndũ na ũrĩa ũngĩ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega mũrata mwega nĩ ũrĩa wĩraga nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai githĩ Daudi ndoigire ndainire rwĩmbo ndakenire rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba eni we mũndũ ũngĩenda gũteithia mũrata mwĩra mũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai no ti ũmuoe ũmũtware ho-inĩ wa mĩhianano nĩ ti ũmuoe mwambĩrĩrie kũdiscussingania nĩ aratongire nĩ arekire ũndũ mũna ndĩraigua arekire
arekire aragereire njira fulani nigetha atonge. Rucio Ngai witu atuteithia no tukaingaingira nigetha turekererie ibuku riu ria Jeremia mathaini ma mahoya ma hwaini, na nitugakorwo na ihoya. Nitukuhoya Ngai atwitikirie tuhoya ihoya riri ria kubunjanga mathabahu ino ya daimono thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, tukararie uge wa Saitani, tuge ithui Jesu witu nowe tui na tutiuyu ndungi na ni ahotanite. Uguo no tugakona ihonoka ria second 3 kana ndagika 3 kana ndagika iria Ngai agatuhe nigetha tunyitanire hamwe tuge ni twakararia ni twarega uhoi wa daimono thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, na ndiretikia kuri undu ugeka na kuri wira Ngai ekuruta iguru ria muturire witu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai amurathime muno na mwike wega, ni ndimwendete muno nitondu wa Mwathani, na murathimwo muno ni Ngai, na muikario ni Ngai, na mutiiwo ni Ngai, na mumurikagirwo ni Ngai muthenya na utuku, na riri wa Ngai ndukanehere iguru rianyu. Ngai amuhe security njega, Ngai amuhumbe thayu na gikeno iria ciumanaga na kuri we. Ngai amurathime muno na muikare mwetereire Ngai, mutwirie kiugo kia Ngai kimutongoragie, kimuriithagie, kimumenyagirire, na Ngai witu ni ekumwika maundu manene mwehoka kiugo giki. Njitagwo Bishop John Githiri, tuma nawe mahoini ma hwaini. Ngai akurathime na gwike wega. Tuonane rucio githaa gia thaa 9 nginya thinacara cia rucini, tunyitiriire Reverend Lecho Gakuria ni hamwe nawe, tumunyitirire nginya rikie wiro ria hetwo ni Ngai. Thiku iria thitwo no nginya ithire, na no nginya ithire thiku icio, na tondu ni Ngai na ni Ngai witu ni mwihokeku, ni njui kuri wiro ria Ngai egukiruta thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Angikorwo wi hau na no wende kuhonoka, uga thutha wakwa, Ngai tore turaga muoyo ndi guoko-ini gwaku, ndakuhoya uhonokie na unjiguirire tha. Andika ritwa riakwa ibuku-ini ria kiririkano, na ni nduite matua mega na marumu ma gukumbura na kuga wi Mwathani. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu, aya metikira kuhonoka na aya metikira gukumbura. Ngai kigongona kia matu-ini ndathiriria Roho Mutheru thiini wao nigetha amarithagie, amatungate na amamenyagirire, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani tutohona twacokia ngatho. Turikie hamwe tuge wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithui, na iroikara na ithui, na irotura na ithui riu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Tuonane rucio rucini thaa 9 cia rucini, tukinyitanira hamwe nawe tabarĩra-inĩ ya kigongona gĩa ũthingu na ũtheru ithenya-inĩ ria ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Lecho Gakuria. Goodbye and good night and good day. Kia kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha, momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba, eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru, Paulo muira wa ma akirekwo mutwe, momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba, aterea ohirwo na minyororo ina, moko na maguru muti iguru agikua, momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ,
Momereire beso akiugaga endanai Momereire muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Irikwambirwe muoyo mutharaba iguru Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe Momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Aridara mayo aorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe Momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba to magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga Momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ Momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu Arubayo aorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe Momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago Momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia aorirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe Momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba